Ndakunyita ogeni mwiroreri wa Njung'wa Diaspora Television thini wa tabarira ya muthenya wa umuthi kuria njerete itura-ini ria Kiogora kaunti-ini ya Kiambu njukite gucemania na mugeni witu wa muthenya wa umuthi egukora gitutwara ikinya kwa riria ringi maundu maria natungana namo na uria ahotire gumatoria na agitigo o arugamite ni tugukorwo nawe njitagwo Masi John. Karibu sana thini wa tabarira ya muthenya wa umuthi. Karibu sana mugeni witu thini wa Njung'wa Diaspora Television na wigue we karibu ni ukwira mwiroreri marito maku na kuria umite na ni atia wikaga. Marito njitagwo Peter Mwangi wa Karuga muthuri muhonoku berete Jesu. Gwitu ni guku Kiogora ni kuo mucie guku turi ni mucie na itura rini rio ritu ni thini wa Karuri sub county. Na riu thini wa ureri-ini wa wi munini ri warerirwo na njira iriku kana kuringana na ciana cia tene ciareragwo ri hihi ni watunganie na mathina? Njuge kurirwo ni nderetwo ni mutumia rate maitu ndakiriho yanderire miaka iyo guciarwo njiarirwo Naivasha na itura riria bana tuyoka 1976 na tuka itura riria 1976 ni twayukire na tugikara kuo kirao ni mutumia ario wiki single mother mutumia watura kurigana na mahinda mau kwena mathina maingi muno tondu aciari ake mari andu mena mathina matiana mugunda ona matiana handu mangiwa hao koguo ngikora guka gikombora na maitu nake agikorwo akindera gikombora koguo ni ngireretwo na mathina macio na ngituika wa gutonya thukuru ndikuo mathina ngamakingire muno tondu hindi iyo mbeca gutikina na tungiari twari ya school fees ciringi gana rimwe thini wa tamu na ciakirwo hinya tondu wathire kahua koguo ureri wakire muritu tondu akiri wiki twacokete twakirwo na imwana ciru turiana miaka-ini iyo muno akawa mutumia akirera ciana imwana inya wika akirwo haritu twakirerirwo na muture gucoka uthie na mbere atia wathoma ni ukurikia githomo kana ugucoka guthie atia? Njuge githomo ni kuthoma Karuri primary na ngingira kuo na ngiye mwaka wa 1982 na ngika CPE hindi iyo na ria ndekire CPE na ngikinyita arama cia hindi iyo ciari 36 nginyita 26 na ngieterera kana no gukioneke mbeca nigetha ngithie thukuru ndagikagire ndina mwigiro ni nguthie secondary oria wacokire kwa gukinyanira koguo ni wabocirwo nyone tamu ya mbere githira ire ngiathire form 1 ngicoka thini wa primary ria ndari ngikora headmaster uria wathomithagia etagwo Kamau Waitimu na ngi request tondu kire handu ndirathie njokere ndina mwihoko mwaka ungi ni ugukioneka ki na ria ndacokerire 83 ngicoka ngika CPE ngika niguo thekire ngikigerio 83 na ngikigia 28 na ngikinyita ngithie Kanunga High School. Mbeca ciakirwo na thina no hindi o hakito ni cia mune ndakimakiete anini ri ni ndahotire ngikira uniform yakwa mwana athiaga thukuru na imaratathi makwa ngikora thinacara ndikwa Njenga wa Karume Kiambu office koguo Njenga wa Karume ayo karucini angorire mwanake wiha ikitugo ni ocio ni ndawanyitire guoko na Njenga riria gikia kimwira ndena mugeni gwiciria muthenya ucio ni wari muthenya njuga wakwa utakariganira tona iguo ndarire gatori ka mbere ga gucinwo kwa Njenga wa Karume ngikimutariria mathina maria ngereire na nikio ngĩingĩrio thĩinĩ wa Njenga Karume Foundation kuma hau ndiacokire muciĩ kuma hau ndanĩirwo marũa maita merĩ ngĩneo marũa ma gũtwara Kanunga High na ngĩheo mangĩ ma gũtwara Kamidi supermarket kũrĩa ndakorire mĩaka ĩyo ĩna ngĩka shopping resort ciakwa ndatwara gwa Karume na to foundation yakinyagia form 4 koguo gĩthomo gĩakwa gĩakinya form 4 nake Ngai akĩnyonekanĩra na we muthaki mwega muno wa mubira ngiandikwo wira ni kambuni ya Kenji ndita mundu wa
wa moko ku na ndikuo ndajiririe muturire na hindi o ngiikaraga ngirutanga wira na mwaka-ini ucio warumirire niguo ndacokire kugia mutumia tondu ndacaragia murata na mundu ungihota kuthikiriria na Ngai niaheire mutumia uria ndi nake umuthi koguo thutha wa kuhikania ri kana hindi no wahikania ri hihi kuringana na matanya maria wari namo tondu kuringana na mundu akihikania na wahikania na miaka minini matanya maria wari namo ma kihiko ri ni wakorirwo wicemania namo wiciria wa mbere ke njuge Ngai ni andeithirie tondu ni ndakitire mutumia mucii wetigirite Ngai na ni ndahoya Ngai ahe mutumia ukuni understand background yako ria hanaga tondu yakiri uritu muno otora gutariri hau kabere na tondu kamucara hindi ukari kanini koguo ne hendaga mundu urabatara kinya ati ti beca ukawika atia ni mundu mugutithania nake nigetha mukuranie mwi hamwe koguo ngacokeria Ngai ngatho muno tondu ni aheire mutumia mwitigiri Jehova na hindi iyo ni ahototire gutwarithania na tukigia mwana witu wa mbere tuli oro uguo kuhana na tugitwarithania na ndikire wira-ini uguo no ndiragithie anene akwa ni maheire kanya ga guthie ngithoma ukahora distant learning ndirio koguo to promotion tugithie tugikara atia no maica mari maritu miaka ya mbere itano ko mari maritu tondu mushara wakwa wa mbere ona pesa ipude nduirie ni ndaheirwo mushara wa magana manana ma system na hauzara wazi ya 1200 koguo maica makirio maritu ona gutuika titari mbeca ciari variable koguo ni twatithanire ndungigwire we ndurehota na ndungigwire we na thina wa kuria no gutiri ndungiekiri ungi na ni twagitirithanire uguo kinya tugikinya mwaka-ini wa 1994 niguo muiritu wakwa ucio mukuru aingiraga nursery school Sacred Heart niguo yanjirie na muthenya ucio aingiraga kirathi maica makwa magarurukire hau thaa kenda na nuthu niguo ndekire accident ndio ne ndagithite ngekaga to courses ndi ku wira-ini koguo ndathia Westland Butcher House Laboratory ndathia wika analysis ya thakame ya nguku na hau niho ndahuranire na ngari na maica makianjia murituhira handu hariku handu hau na ni maundu mariku maya wacemanirie namo wi gatagati-ini ka mutino ucio kenjuye mutati-ini ka mutino ucio tondu ndangirire ngari ya matatu kama kawaida uria mundu athia Nairobi ukinya haha hetagwo 6th Avenue niho twatunganire na ngari ya mundu okira ku overtake ngari ingi yari Volkswagen Kombi ya CD tukihura head on na hau gatagati-ini ni hakuire andu eri na nigituika wa kuhurwo maguru na kuhurwo mutuire maicio rona ritho riri rungi notice no ritionaga riona akiria anyitite igwa ni ruri rwa Jehova ndahana ta ingiurira Ngai ngaririkana ruri ru ndaruona icicio-ini ngacoka he Ngai tondu ta muturire ukiro na challenges ni ugikoraga ati kuri ona forces ingira kugucia no ni ngena njua ni ruri ndekirirwo na mwaka ucio ukirituha muno tondu ni nguririkana rimwe ni gwakinyire handu ngira mutumia wakwa ru tondu twagire kinya gia kuria tondu mushara ngombeirwo maruni ni thibitari na mbeca itiraigana koguo ni hakinyire handu kinya kuhe mwana gia kuria gwiko gwiki ngira mutumia wakwa ke utangira mwana uyu witu utware kwanyu mucii ire twararira ri ni tukuhota gusurvive no akenjuge it was a turning point tondu mwaka ucio wothe ndiarutire wira na ndawathiana working frame na hau niho ndatunganire na ngianjia kuona Ngai uria ka maundu tondu hindo ndakinyite to that point arata akwa aria twarutaga wira nao niguo macokaniriire na muthenya ucio niguo ni mokire kunjerea mitu na andu na niguo ndaheirwo ngiheo 26,000 iria ciacokanire arutia wira itu ndonire guoko kwa Ngai mutumia ona nake wangomborithitie nyumba indo ndaikarite mirite tano itekota kuria nginya nyumba nake Ngai akimuhuthira agituika wa gutuheaga rucini cai na kafrika ndirikanaga wega muno kafrika ga twari twa ifati kari gaikombe 3 koguo kiari gikombe giakwa na kia mutumia na kia mwana wakwa na mugate nuthu
na ni hoyagira mutumia ucio ati ono muthi utoni aturite ngai amuhe matuko maingi nigetha arathime ingi koguo ni mwaka wa muritu tondu ndeka accident January 17 ndacokire wira November 21 koguo no akira mundu tararuta wira na ena family na ni nyumbu kombori maisha no makaritwa nitugitirikanire na hende ndacokire wira-ini tondu ni ndakombeirwo mbeca nyingi muno ni ndonire kiama uria mundu maugaga gutire ciama nie kiama kia mbere ndonire ndacoka wira tondu ndatunganire na munene wakwa na ngimwira maria ngereire na akimaka muno ati ni nengagwo mucara ni mbeca ndakombeirwo na akiothorai mbeca iria ciothe nengeirwo ciothe njokerio koguo muturire wakwa ukienja gwika atia ngiona ngai no wakiro kitu tondu wake ni gukombora na hindi yo gacagaca-ini yo 94 yo to mutumia nake ngwiciria ngoma nake akiuka kundehera mathina nake ngai ni andu athime amwe no yo tondu hindi yo mai mutumia wakwa naguo ni akoretwo agianda na ndioi koguo gwikinya November 20 yuka kuhura November 27 nake mutumia akigia mwana wakwa wa keri koguo ni njuga ndari kwani kirathimo thini wa accident iriku niguo naguo ngai arathimire ki kuria na mathina mariku riu no akiugo ni kiragia mwana ungi na madida stabilize ngikoretwo tondu ndahuritwo muno mutwe na ikarire thibitari gwikara angiria ona ndofa ona hindo ndacoka wira ningi ni nguthi ukarehe thina na ngacoka thibitari na ritho riri urona riu riri tona njikitwo operation maita mana ikinya handu gwituga ndingika operation ringi na ni ngiganira tondu ruo no rwathirire ukinyagia na hau ni ngenagira ngai ni mawiko make na tugitwarite kana bari rukau ogiru ndacoka wira na nda stabilize ndahoti guthii na mbere na college wira uria ndaturinagirwo ku wira-ini tondu yari in training koguo ngithii ngai akiringa kiama mwaka wa 2000 ngiheo promotion na ngituika senior supervisor wira uria ndakoretwo ngiruta kinya 2016 iria ndatigire wira na kene njuge ni nyonete ngai tondu tohe ni twanjirie tu biashara ngimwigira tu biashara to o kuruta product ile kuria ndiraruta wira na nicio tukoretwo tukiruta wira ucio kuwa kinya ona umuthi uyu no ni rie ndatigira 2016 ndoka ndatiga wira ri ni ndama gaire mawira macio ta family yakwa ngimera ni ndatiga wira no matimu makiruta wira uriku na kuma 2016 kindu mweri wa mugwanja niguo ndaingirire sector-ini ya matatu kuria ngoretwo ndikuo ngiura ngari na mbeca iria ndarihirwo ndo macia service niho ndanjirie turning point ya gukorwo ndindagia sector-ini cia matatu na ni sector njega to ni kihotete gukorwo riu ndina mucii ta uyu na hindi yo tondu ndakoretwo ndagiaka na ngaikwo mucii ni wa stabilize no ni challenges within wa kigo kia ngai tondu kuringana ni wira ukorwo wina involved rigi ni urithie kundu ni urithie maki na wina kigo thini waku ni ukoretwo kiri challenges no ni ngikionete ngai gatagati-ini kwa maundu mariku no ni ndirera ngai atuika wa kunginyaniria na he undu ungi uritumaga ni getha hote kumutungata atondu wi thini wa sector ya matatu ri na wi mundu uwi kiugo ri niki gitumite ukorwo urugamite thini wa sector ya matatu uri o muhonoku utatete kihonoko eke njuga wa mbere ni ngucokeria ngai ngatho muno tondu despite gukorwo mutumia wakwa twina kena ndaigira sector ri ni undu wa mahoya tondu ni tuli thini wa mucii ni tuhoyaga nake muno na tungahoera wira uyu wakwa muno na ngahoera wira wa matatu na riria ndaingirire wira-ini ucio ni thutha wa guikara 2018 2016 2017 2018 ngiheo wira wa vice chairman thini wa board ya Gakose na ngianjia kuokera thini wa maono maria ndekaga ndeciragia one of the vision I had ni gukorwo ati I wanted to bridge the gap gatagati-ini ka muritu wa wira na mwene ngari which is a very big challenge tondu othe moneka mwene ngari onaga mundu uria tari muici ta wa mathukuma makiyaga na akiore nake ni akayaga tondu barabara mathina mothe no wina riu ni undu wa uthike kiria kingitumwo torie ri
ni kwenda Ngai makiria na kuhoya Ngai makiria. Every day in the morning before you start anything ugetia viva ya Ngai. And God has been very faithful. Nikiongeretwo that human gakone gota kujita mwene ngari kumunyita mwana uria gakonge mari concern ukaiguana. Na nikio turahotire uko as a operation manager in Wasako. Ihota gukorwo ati ni turahota kurehe project ira iko the mega project ira riu twikirite thiini wa Gakose ya maguta uko twina fetu ira ra cost almost 30 million. Na ni undu wa wehokeku wa Ngai na andu aria mwero gwitigira Ngai ni ati ni twehokeirwo ni andu acio na gutire mbeca twakombire ni mbeca cia andu twawire tukihuthira magitwitikiria ni undu wa wehokeku na gwitigira Ngai ri undu ucio ratuka go complete. Koguo ni ndirakena ati ono muthi ko ndatiga wira ucio he undu umwe ingitura ngathaga Ngai ati kuria wonaga utari wehokeku ni undu wa Ngai wehokeku ni wonekanaga. Mwiroreri wa Njung'wa Diaspora Television niturathi na mbere na kumenya rugano rwa mugeni witu uria tukire gucerera mwena wa Kiogora kaunti-ini ya Kiambu tukimenya atiriri maundu maria cemanirie namo ri niki giatumire atigo ehandite tucoke tumenye kana auma thiini wa mutino kana he maundu mangi acemanirie namo. Riu mugeni witu wa muthenya wa umuthi wauma thiini wa mutino uria wacemanirie naguo ri hihi ni ugucoka thungane na maundu mangi me ukuguehu? Eke njuge thiini wa muturire ta mwitikia tondu wa mbere ni gwenda andu ma understand ukorwo witikitie na wi mwitikia wi mundu na wi thiini wa mwiriri ni kuri challenges iri itugana gaki tondu maundu ni ugutugana na wi mwitikia na Ngai ari menyerio Ngai maundu ni mega na moru Ngai akaruga marionga ario Ngai. Koguo tondu ndi mutigwa ndi mwitikia ri ati ndi na challenges ni nyingi tondu wa mbere we wina restrictions he maundu tangika uria thireka. Koguo we no mwaka maundu mamwe ni uri mari kugiaga hinya no kona ni mena mauritu especially to the modern society ria thiini wa Kenya. Especially sector yo ni kwa mathina ine na borithi na borithi ona angikwira ni gukugeithia etikitia kugeithia the next thing winaki na ni ngeithi ciuma ho. Koguo no you can see the big challenge we mwitikia koguo gundu guko na ringi mwone ahiteirio na eto ni renda ringi ni mundu arenda kwenda mwene tondu rimwe heka undu kamwe tweheragia na kona maandiko tondu ngirie matutu-ini gwiciria vaciria moyo no yo ati wiguithanie na mukunyiti mutanakinya mutuaniri cira. Koguo ni philosophy uthikaga muno wiguithanie na mukunyiti mutago gutwara heja tondu jaji nake guthie kuhuthira watho na watho ni utuhatagiriria muno. Koguo ni ukoraga sector-ini ya matatu maki maingi na ti kwenda ondu gakinye heki he mugutuaniri cira tondu rimwe ko ni fine igura na thiini wa traffic rules ni crazy tondu ringi ni obstruction no we ngiri 30 riu no kuona muthigari waragwitia ngiri riu kuona kaba muregere ndugakinye naga riu wira ucio ni ukoragwo wi muritu tondu wi thiini wa witikio na ni urendwo mundu uyu muregere ngiri iyo riu no wakiona handu haha ni haragaritwa no Ngai akirwo na hinya ni aituteithagia twai koguo twacoka guka kuhera na ni etha nyingi ni atuiguagira nikio gitumite tutoria andu ariku gwikara tukiherana. Hihi wanekora thiini wa sector ya matatu mugibanga maundu kana mukibanga maundu ma kambuni wanekora andu maragutuma muku ni ndu wa kurugama na uhoro wa ma? Eke njuge wa mbere no ukorwo thuno mwaka mugina tondu ni sector tondu mundu arenda uria we arenda binadamu endaga we uria arenda no naguo nawe we mundu ugaiditwo ni mawatho na we urenda kurumirira watho tondu hari watho wigitwo ni getha urumirire na ungiaga kwagarara watho makiria ningi we mwitikia ri riu ningi wina mehia maita meri riu noguo no mwaka kumwe witikira kumenwo na kungi ukiendwo tondu thiini wa andu makiria ya 200 ri ndungihota gukorwo we 100% ni uri kondu uturi ungi ngoro no ungi akenere ni undu uriku. Koguo maundu matiaga na gatarati imwe ni aritu tondu wa mbere sector ya matatu ni yakuire anake ari othe gwatuika hindi ya mungiki. Koguo amwe ngoro ciao ni ritu muno tondu ni agugukua na uritu na kinya ona mukwa we ona kuona na kwenda kwariria no wakimuroro wakimuigua ukira mwathani take control na Ngai akoretwo mweke. Riu ni gwetare mbeu njithi
aya maingirite thini wa sector ya matatu umahe mitaratara kana umahe point iria cigutuma marugame thini wa sector ya matatu o mari wanini oguo gwiciria no kiuria kiu ni kiega is a very healthy tondu thini wa sector ya matatu gwiciria niguo wira uria urihagwo mbeca iria nyingi muno thini wa Kenya tondu ringirutite wira thini wa makambuni indo ndari makambuni ndakirugamiria rutia wira ngiuga ati thini wa sector ya matatu nikuo kundu kiria kurihagwo wega ri no kwina mathina na thina ucio eke tuge thirikari ukite tuniniire tondu miakio ira na hau mbere ri andu aria marari matatu-ini 90% andikwa matatu ria wona matereba na makanga mari drop out ya primary ko mundu ukiengage mundu girevo yake ithiri nikio wona mukiagi unake no akurumire tondu ina that grip ya wika atia kindu kiria ngihoya igira mbe unjithe ni atiriri wira o mawende na mawende me thiini wa Ngai tondu warikia kwenda Ngai you become a co-worker with God na ni ari kunyitagirira riria woka ukira rucine enda wira ucio no utie no utie kinya mundu ucio ukwandike tondu nake he handu ringi ni mbeca akombete nigetha agure ngari iriku ni ungikorwo wa mbere witigire Ngai tondu that is where wa mbere witigire Ngai wende ucoke wende wira ucio no utie ni ati wira ucio wenda Ngai tondu thini kiria kiratuma sisi kwenda Ngai niki tondu thini wa sector ya youth itu wathi njohi-ini nikuo ikirite arevi othe mekurukuruku mawaganu mothe mekagwo tondu wathi urakora mwanake no wa miaka 25 no ni arakwira ni aikanitie aikitie airitu atatu agiteaga niki tondu sector yo almost no arakwiritu ariku na hingo ciothe ngoro iri mwiraga uria ni mugaukira ura wimo koguo wa mbere ni kuhoya Ngai mende micii yao mende wira ucio na mautie na mahoye Ngai muno ameheranirie no nyu wa joy tondu niguo mekaga atia wamehererio maundu mau na mende Ngai Ngai ni akurathima wira ucio na kinya mundu ukona aria mathiite magetikia tondu twina ori ni ukuona mundu akinyaga akaruta wira na Ngai akamurathima na gakari yake na andu acio ni tumanyitagirira twita kiama tondu mbeca iria tumurigagia cia hendaris tutimarigagia ni tukena njira mwa ya kumasupport so we have been doing that na netaru they cannot tondu twigiritie na project nigetha mweke kakoze as a company kamanyita makaja saving ni turajire savings ciao nigetha by the end of the year mwana we mundu ina mwana thukuru akata kuria school fees the same way is a compulsory turekirire we watho giukana new agenda ati gutire mundu uri ruta wira wa matatu either is a driver kana ni conductor ataina kadi ya NHIF koguo thini wa medical nayo tukamekana njira iriku eta njira imwe ya kumunia to mbeca tu as a non monetary benefit nigetha ma benefit ki na mbeca icio ciumaga ngari-inĩ ĩrĩa wandĩkĩtwo koguo no andũ ũracoka mũhuko koguo nĩgetha tũhote kũnyitĩrĩra family cia na nĩ monete manjĩtie kuona maciaro ma ũndũ ũrĩkũ rĩu arĩa maroka thĩinĩ wa sector ekei ta aciari tondu ithuĩ mwana wa aciari hau gwaria mwana wa aciari tondu nĩo mabĩraga mwena ũguo nowadays thirikari nĩ ĩkĩrĩte 100% transition ya kuma standard 8 gũthiĩ kĩ secondary school gĩthomo gĩa secondary school kĩaingĩra thĩinĩ wa sector ĩno kwĩna future tondu no wajia kwĩra andũ mararizon tondu mũndũ ũkinyĩte form 4 is a trainable ũrĩa ũrenda kũmũtua no ũmũtue nayo nĩyo rarĩ the biggest challenge no thirikari thutha wa kwanĩria nayo tondu tũkoretwo tũgĩthiĩ mĩcemanio kinya na thirikari ĩyo yarĩ agenda ĩmwe yarehetwo nĩ andũ sector ya matatu na thirikari ĩkĩona rĩu nĩ tũrathiĩ tũkĩmoya especially tũkĩmahe the benefits ũrĩa wothe wĩna certificate nĩ tũrahota kũma-copt thĩinĩ wa system na rĩu ta mwĩtaka kosesa kũrĩ nĩ disciplinary actions irĩkũ mũkoragwo nacio kwĩ andũ mangĩthiĩ against rules iria cia kakose kĩnjuge tondu ũyũ nĩyo sector ĩrĩa ndakoretwo nayo for the last 2 years tondu thĩinĩ wa as a vice chairman hĩndĩ ĩyo nini nda disciplinary master na nĩ gũkorwo Ngai nĩ ahete kanya ga gũkorwo ndũgamĩrĩire aruti a wĩra rĩrĩa ndarĩ mwandĩkwo rĩ tondu by then nĩ ndarũgamĩrĩire mũruti wothe wa wĩra Kenchi King'ima na ngĩcoka ngĩgĩthiĩ thĩinĩ wa trade union nĩ ngoretwo kũu mũno koguo nĩ ndarĩ na site of an experience na nĩyo ndĩraraigire thĩinĩ wa sector ĩrĩkũ wa mbere mũndũ wothe angĩhia
muohia ndakodemagwo muonie gitumi mahia make haria mari wa muonia mahia haria mari then nigetha one he kaundu mwarikanira ari ukamuhe first warning in writing no kamekinya saina no kamwira nyamu ino waikara wi mora tutigocokera ri mwako umwe ugithira ri ino ni tukweheria fairo ini koguo ni njira imwe tumite andu mari urikona sector ino ni ra reform tondu mundu ungimukodem eguthie ku ari kuhio kiinuka tondu gatina undu wira ungi angiruta ucio niguo wira uria muhuthu thiini wa Kenya utabataraga maundu maingi urabatara we wisdom yaku na wisdom ndungigotendete Ngai na ikundi ya system ende Ngai tondu kiambiria kia uri kwenda Ngai riu thiini wa disciplinary ni nyamu thia process na tondu gutikiaga nema kuhiari thirikari under the NTSA ni matha watho maria ituhete maria matukaidaga na ithu twakinya ugiona no wakire mai tutiwe kweria thiini wa wira wa private PSVs ugithie mawira mangi nigetha discipline yake atia irugame koguo ti kaundu ge gwikika narua we are giving on a gradual na ni hoike hoya kinya andu aria me thiini wa sector thiini wa Kenya ni matiga ukodemwa na kia know the weakness of these young men then mumarute gatagati-ini ka 10 ni muri honokie ri na kiu nikio twetirwo kuhonokia cieri nigetha nao magace koguo mawatho mariho na ni maingi tondu ndungitu wa mbere gitonga giaku tumwone ngari no mwako andu aya makoma understandite ati mundu uria mandikite ti mwone ngari mu gitonga kio ni muthii tondu ucio agiaga ri we uri ona mbeca ku mwene ngari ari ona mbeca ku koguo that is the core kwamba kumenya ri who own the company kambuni ino who own the company nitumaregeretie kumaruta philosophy mungikorio kiuria who own the company who own the vehicle ukauga I am tondu nikinde uga nowe mwene mundu wandikite nowe mwene ngari iyo tondu we ari thukuma arikia guthukuma ayurie ngari maguta eherie mushara wake yakira gutigara kurehere koguo mbere we uriria mugate we ni ahotete kwamba kugura mugate koguo no mwakothi you close the gap between the employer and the employee tondu ungimuona kindu gitariho nake ukona we muhinyaniriria koguo nake no ngari agukunuhira na hau ni undu wa mawatho nikio twikite mawatho mau na tukagiria gucokanĩria okorwo rĩngĩ nĩ akĩrĩa mbeca cia mwene ngari mũgakĩaria nake akĩruta wĩra akĩrĩaga mbeca irĩkũ ũrĩa wakĩra marĩ mũgakĩeheria ndĩgagĩthũkie ingĩ na nĩ wĩtĩkĩrĩtio hihi thĩinĩ wa kambuni ĩyo andũ nĩ metĩkĩrĩtio gũkorwo magĩsave kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩgetha meyake magakinya nawe harĩa wakinyire gwĩciria project ĩyo nĩ hĩndĩ ĩranjirie nĩ ongoing currently no ũgĩthiĩ stages ciothe urugame stages ciothe nĩ ũgũkora o mundu thiini wa attendance tu nao marandika marithiti tondu marithiti mara ni gukora ena mbeca cia NHIF ukabwa ari hakarikirwo rithiti ena mbeca tureta ciao cia saving save akarikirwo rithiti na mbeca icio ikan consider at the end of the year akarikirwo icikie mwe iyo ni onjire atuonete mundu the act of saving mabe ma understand the act of saving tondu kire tu mandu amwe waste mbeca nyingi ni ati mbeca maciga mĩhuko na nikio kuna mundu abutu thiku igire ya gatatu ndariki no mbeca cingĩehera mũhuko ri atigwo na iria tu irarĩo ni family yake ri kiu kĩngĩ nĩ marĩho tandĩkĩka mataithia ro nayo nĩyo njĩra ya twanjĩtie na rĩu njĩra wengi nĩ wengi turamahe ũrĩa wa Ngai arathima ri agũraga kari tukaga kumĩtia entry fee as a promotion koguo mwena mitaratara mubangite thiini wa kambuni iria ikorwo ikimirugamia na iria ikorwo ikitwara andu aya mararuta wira thiini wa kambuni ino gikiro kingi wa mbere ni utai na savings thiini wa Kenya ri ndungihota gukinyikia ona mbeca bengi ndungikomberwo koguo riria maigira ni maigo kanona thiini wa sako tigota kumahe mbeca riu kiria turageria logistic kiria turageria kuoya tha ici ni kuona uria bangiformulate makorwo na sako yao nigetha nao ithuĩ tondu ungitukania ona na employer ona ri ona gatari kuiwa iagwo oya gaceva riu no mwaka ndo nigetha mahote guikara mari ikiri
riu ni gutwageria the plan is at almost 50% stage kwa mutaratara nigetha maformulate sako yao na riu njira yao ni kwamba gwika saving iriko koguo within tugithie next year moni ya maundu makoma stabilize covid ni to affected muno tondu mibango yothe ni mithuki ni covid no tondu ngai witu ari na inyari ikiri kiria tuna program we have a program of tukoreto tuna program cia kumathomithia turana program cia mwaka ucio kumekera trainings no riu ni undu wa covid tugweterera tondu turenda makinya maria thirikari ikite ati tutigakioneke tukiri aregi no tuna program cia kumathomithia tondu the first thing you train them then uhoro money management microfinance management nigetha mundu ahote gukorwo akimanage kiria nakio na gwiciria twarikia program icio ni tugutwika assisted kinya ni thirikari itu tondu kwina mibango mingi na ni tukuma introduce na megutaithika we are very sure at the sector ya matatu ni rikorwo one of the best sector industry thiini wa Kenya kuringana na mibango ria turekira na ni kuringana na miaka yo rutire sector ya matatu wira ri no hote kurate kuma riria waingire nginya haria kinyite ri no hote kurate out of 10 achievement iria wachievete. Well, I have a lot of achievement tondu wa mbere ndungika achievement we wiki the board comprises of 12 people na andu amatangi kometigirite ngai ri matingihota koguo maundu ma mothe tu na kia tuma negenetie achievement ya mbere tondu ni kwamba ithio enye kunyitana na tunyitanite koguo ni turahota kubanga mibango igeka atia iria tabangikaga tene currently ni turona tondu ngiona gwikira mega project te yo ri ndengia ko ni andu matari na maono irari project 1 era tuka successful na mieri 8 tati riu thekero ni turaka atia which is actually ni rare mbeca nyingi tondu ngari citu ni compensation yothe cibweko and you are able to get over 800,000 every month koguo ni turona project ni ngi gukari nacio the constitution hiyo ya ukorwo tuna ngari makiria magana matatu ri is an achievement ukorwo tuna memba makiria magana meriri is an achievement ukorwo tuna twandikite andu makiria magana ma era marafidi direct to the matatu sector makiria magana mana hari it is an achievement koguo we thiini wa market ya karuri banana ati economy ya banana ni to play the party almost 65%. Koguo economy ya banana tondu ndo no marikiria no marigithie duka makigura huko na cirigio mararuta ku koguo circulation ya mbeca tureka economy ya guku ri oko ni kanjo itu turihaga rates na turihaga mathiri na nuona tukiria kanjo ya na mbeca na onera hota wika maundu koguo izo those are achievement koguo achievement ni nyingi out of 10 I can give at least now we are at 7 Niko mutiyeti ithatu icio ithatu ri na ni nditu ni irenda andu megwitigira ngai na andu mende ngai tondu hati guthie na mwiri riu hati arehera gwati ni mukuhingicana muno tondu mamwe ni ukona mundu ungi ni wagweta ringi ni ukona ringi tari kuhinyirio ahinyirio na gutiri kindu kiega kiumaga hega na riu uri haria tukinyite na hao ni wakinya ukona mwitanirie inyue ni muthire mwera na uyo akwirwo u tondu ideology ni ciatiga the levels of ideology now becomes different kuhitania ni kuingi tondu kwira mbeca nyingi na project na ciurioka no ngero na project ya kona mbeca cia tondu that is the biggest problem with the public thing wa public warora account uko na mbeca nyingi no ti ciaku ni cia andu aingi riu utangiko wina ngai ni thina na no yenda pu ikore ningi we macira-ini one ne ha turathi tunyihite kwe na ngai ni gara tuonekanire ni ndo muga muna ni jo ona ithui ni twirigireire kuona maundu manene na maundu tutareregireire thini wa sector ya matatu jo ntukuona na ithui magicenjia na kiu nikio gikeno gitu ndakena muno ni ukoro umuthi ngikuhost thini wa Jomwa Diaspora umuthi tukeri uhoro wa testimony yaku na uhoro wigi wigithia kaya kurathime na gwike wega mwiroreri wa Jomwa Diaspora Television iyo niyo yuma tafarira itu ya muthenya wa umuthi
na kwiragwo ndukana predict undu tondu nduira ukurikirira aingi anyu nimugwiciragia tukurikiriria na rugano rwake no twarikiriria na uhoro wigithia nigetha andu mamenye ati ni kuri njira nyingi cia wigithia thiini wa bururi witu wa Kenya na mugeni witu ni atutariria uhoro wa wigithia thiini wa sector ya matatu nituma nawe njitagwo Masi John Ngai akurathime na gwike wega ni undu wa guthii na mbere na gufuatira tabarira citu ciothe na ndukarigana ni gusubscribe thiini wa Njung'wa Diaspora Television Ngai wa moya murathime.